Kwa ihinda iraya thibitarĩ wa Bildad Kagia mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ndukoretwo ukiheana motungata makinyanĩru kũrĩ arwaru kumana na wagi wa imwe cia indo iria ibataranagia thibitarĩ-inĩ. Kumana na thĩna ũyũ rĩu thirikari nene unyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũkĩambatĩrio nginyagia gĩkĩro kĩa level 4 nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahũthĩrio thabarĩ iria makoretwo makĩoha magĩetha motungata kũndũ kũngĩ. Tuthiaga marango gũthondekwo na nĩtũkoragwo rĩngĩ tũtarĩ na mbeca rĩu nĩtũgũkena tondũ nĩtũgũgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata, thibitarĩ ũyũ ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 120 na harĩ icio thirikari nene iranĩire kũheana mũigana wa ciringi mirioni 100. Mbeca icio nĩ tũrageria mũno coke narua tondũ nĩ njũĩ mĩrimũ ndiũĩ gweterera, tũtirĩ na ultrasound machine. Sareo mwero yanga icanjiru kĩarĩa no MP wanjĩrĩirie nĩ njũĩ rĩu thaa ici muthenya wa Saturday nĩkarĩka yanjie kũrutĩrwo. Mwena-inĩ wao mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga rĩu motungata ma ũrigiti nĩ megũkorwo makĩgacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona ona namba ya arigitani nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongererwo. Mũtiri ũka thibitarĩ na kandi ũgũka na kandi ũkandĩkĩrwo mũrĩingagĩra na thimũ cianyu kandi yaku ĩkoragwo thimũ-inĩ yaku. Nĩyo rĩu nĩtũhotaga gũ-track kũrĩa kwĩna ndawa na kũrĩa gũtarĩ na ndawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.